Muno makiria mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV tugacokia ngatho niwe gwitikira kunyitanira na ithue mĩaraho ino ya umuthi na twagiuka nigetha tuhunguranie nawe icigo-ini itiganite cia bururi uyu tukimenya uria bururi uragithie na mbere na gukigariura umuthi uyu arikanaga kiumia tariki ni 21 mweri ni wa Mworia Nyoni ngakunyita ugeni na moko meri ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na turateithania na Nyambura wa Musha uria wikariire metha-ini ya utauri na njira ya ciiko na tukiambiriria na ripoti itu ya mbere miaraho ino ya umuthi ni ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni atanyitwo gukorwo akiamukirwo kiharo-ini kia ndege kia JKIA kuria arakiumite kana agikiumite icera-ini riake bururi-ini wa Amerika na aragikoretwo aikara kuo kwa ihinda ria mweri umwe na nuthu na ungirora TV-ini yaku ni ati acio ni arumiriri aria makiyumiririe na njira nene gukorwo makimwamukira na aya ni arumiriri a kiama kia DCP aria makirija wa kiharo kia JKIA na gukora kirikana mekwiyumiritie kiroko tene niguo makorwo makimwamukira rekana ndege yake ikwiritwe gukorwo ikiumba kiharo-ini kia JKIA ona ciehanda thaa thita cia muthenya na gukinyaniria na riu ni thaa 7 koguo ni ithaa rimwe ihituku na tugakihoka ati ni mitaratara iria gikoragwo kiharo-ini kia ndege hindi iria mundu arakiuma ndege-ini nginya riria arikiuma nja wa kiharo giki ugitiri ni ugacirithitio na njira nene na maabitha borithi honge itiganite anti-riot squad hamwe na ruhonge rwa GSU ni mekwiyumiritie na njira nene na marori niguo gugitigirira ati ugitiri ni ugacirithitio na njira nene. Mwandiki witu kana andiki aitu Batarwa Mwangi hamwe na Mumbi wa Chege mari thiini wa kiharo giki na nio maragitumenyithia uria gugiikaire na kuri atongoria amwe maria matiganite aria ni arumiriri kiama kia DCP aria mari thiini wa kiharo giki niguo gukorwo makiamukira Rigathi wa Gachagua uria uragicokereria thiini wa bururi uyu na makiri kuo ni tugukorwo tukinyitanira nao hamwe na mwandiki witu wa mohoro Mumbi wa Chege agitutaririe hihi mitaratara iria kiri kuo na mifango iria iri kuo gukihana atia na kana hihi ni gukiuma na githagathago oro giothe na hau kabere ni tugukimenyithitio ati amwe arumiriri a Gachagua maraire thiini wa kiharo kia ndege kia JKIA. Kwa ihinda riri no tukorwo tukinyitanira na Bataro wa Mwangi uria ukiambite hema ambire hema yake tene kiroko tene niguo akorwo agitumenyithia haria ari gukihana atia na gutaria atia. Kwa ihinda riri tugukorwo tugithie kaunti-ini ya Naikuru tunyitanire na Wanjeri wa Kariuki kuria ndirakimenyithio kuona kuo kuri na arumiriri makiyumiritie tukimenye uria kuragithie na mbere ya gukinyitanira na andiki aitu a mohoro aria mari kiharo-ini kia ndege kia JKIA. Okorwo ni urakijigua Wanjeri wa Kariuki no korwo gitutariria hihi gukihana atia mwena ucio na kana ugitiri ni mugacirithie. Wanjeri wa Kariuki mwaro ni waku. Thank you muno Gathoni wa Ng'ang'a noguo waikoro kiuga guku thiini wa kaunti ya Naikuru gukiri na thayo na amemba kana atongoria na amemba a kiama giki kia DCP kuma kaunti-ini ya Naikuru magithite na mbere gukorwo mari cemba na mahurite kambe thiini wa wabici ciao mwena uyu wa Milimani metereire kuona mutongoria wao niwe Rigathi wa Gachagua akirekererio kiharo-ini kia JKIA. Ni andu mokire guku kuma mathaa-ini ma kiroko mena itanya ati mutongoria wao ndagukorwo akihamurithio gukikorwo na maundu mari makoretwo mari hau kabere na hihi Gathoni itegute kahinda reke ngorwo nginyitanira na atongoria hihi magitwire matanya mao ni mariku hihi na oguo Rigathi wa Gachagua aragithi na mbere na gukorwo hihi tugikiuga ni maundu mari makihanikaga thiini wa kiharo giake JKIA mihi makiri na wetereri wa gweterera kuona mutongoria wao nja wa kiharo giki kia JKIA. Hihi ukwanjira na ritwa no ikwonjire inyuĩ mwita kiama kia DCP mutongoria wanyu ari okuria thiini wa kiharo kia JKIA muri na matanya ni gukorwo kwina thayo nginyagia akorwo akiuma.
Sorry. Hamare tojetago engineer Warutere wa Gatia, de mutongoria na ndogo magite guku na ikuru eno itu na Nakuru Town West na umothe tunagikeno muno ithui twi members RDCP twetereire mutongoria witu kuma kuri America ko agitura thiko haku 43 kana 42 na twina witekio ati muthamaki ari gukinya maundu mothe kurugama marugamaga nigetha heo giteo giake na twina witekio ati thirikari ni gukorwo igiciria muno umuthe titoria maga tobo tene na tene tuna ni magaga tobo umothe tuna witekio ati muthamaki akinya ni eku itekirio akiume wega na akinyitwo ni members ake ya kiama na tume hau tore wega utana tutana thina barabara-ini ona gutuika ni tuonete thirikari ni igite andu barabara na ikaiga ngari ici ciao cia kumakia andu na kwenda ku disturb peace area twina guku bururi uyu twina gikeno muno na ni tukwira Rigathi wa Gachagua akene tondu ni tumwetereire na twetereire tondu hena maundu maingi muno turenda gwika Kenya no hena maundu megie uhoro wa by elections hena uhoro wa gucerera na ikuru eno itu na ikuru eno itu ni ikoretwo ikienda muno uke na ikuru Rigathi please program yaku ni jo ni ndito no ni ngwenda muno ubange tondu nitugwetereire muno na turenda uke wonie andu na ikuru ati we nao tondu menawe asante. Kaunti ya Nakuru ni gugithia na mbere gukorwo ukiro inyue mutire kabira emwe na atongoria aria makire ite-ini magikorwo makiuga ati matirenda Rigathi wa Gachagua guku ni agikinya thiini wa bururi wa Kenya na gukire na ithurano nini cikitanyitwo gukorwo cikihanika ihi mwario waku ni uriku wegemaine na Rigathi wa Gachagua gukinya thiini wa kaunti ya Nakuru? Jitagwo Jimo wa Gakabo na ni chairman wa aspirants DCP Nakuru County na njuge ati wa mbere ni turacokia ngatho ni tondu mutongoria witu wa kiama kia DCP ni areketie gukinya thiini wa bururi witu gucoka na ni tumwetereire muno na ni tukwibangite wega tondu ni kuma na kamuhuhu ati no ma divert ndege yake thie Githumo na nikio tutumire andu aitu amwe mathie Nairobi aria angi me Githumo na ithuĩ twĩ gũkũ Nakuru nigetha mangicenjirie ndege ĩyo ĩthiĩ Githumo mamwe kũu mahane ta mekũmũnyitĩra Githumo ngari icio ciao citingĩahĩtũka gũkũ Nakuru na tuge ati mamurekererie ahakicwo na ihenya gũthũrimwo gũkinya nigetha andũ arĩa me Nairobi mamuoe makenerere tondu na ithuĩ twetereire gũkenera hamwe nao na nigetha twambĩrĩrie gũthiĩ na mbere na maũndũ ma kĩama kĩa DCP na njuge ati kĩama kĩa DCP kĩna andũ a kabira ciothe ti kĩama kĩa ũkabira na arĩa marageria kũhana ta megũtwĩkĩrĩria ũkabira mamenye ati ĩyo tactic yao gũtirĩ hĩndĩ gũtuĩka ya gũbauru tondu ithuĩ twĩna andũ othe thĩinĩ wa kĩama. Nakuru ni cosmopolitan twina kabira ciothe na gutire hindi tungigeria kugayania na Ikuru tumetua ati ni county ya kabira imwe na nikio ngirora na guku andu aria othe meguku kuma makabira mothe na kuoguo ithuĩ turera ligi G ugioka na Ikuru uroka kunyitwo guoko ni kabira ciothe cia Nakuru na nigetha tuhote kuruirira kurehe ugaruruku uria turenda kurehe twi thiini wa kiama kia DCP na ngirikia njuge ati tutikwenderio guoya ithuĩ gũtirĩ mũndũ orono ũgũtũthima thauti itũ tũkũrũgama kidete na twĩre Governor Susan Kĩhĩka mĩario ũraria ya gũtuhũka ũmenyerere mũno ũguo ũraria na ũtũcunge mũndũ tikae gwĩciria mũthenya ũmwe no tũke wabici ĩyo yaku ũtwĩrĩre hau wabici ũguo ũrathiĩ ũkĩaragia na kũu nja we already nĩ tugĩte atĩ we one term na twetereire 2027 you pack and go. Hihi utongoria wa atumia uhana atia thiini wa kiama giki kianyu kia DCP na hihi murayukia mutongoria wanyu na njira iriku akingira thiini wa bururi wa Kenya? Thengio muno njitagwo Helen Njoki wa Wainaina ndi opinion leader Nakuru County. Ithuĩ tukuga ni twathurire atimia tugiciragia atimia ni mothers na ni megutwikira maundu mega no tutiamenyaga meguthie kwambiria kwihaka lipstick magithia guthondeka njuĩrĩ magituriganirwo koguo ithuĩ turauga atiriri turenda mutongoria ukurutira bururi wira atimia ti oru marutaga wira no turenda mutumia mundu ukurutira bururi ki ukurutira bururi wira undu uria ungiuga ni atiriri kiama giki gia DCP ndiragiciririe tondu nie ndikire kairitu kanini uguo ni nyona ningite maingi DCP niyo yahandaga fertilizer kuria miena iri handagwo fertilizer na kuria Nyandarua waru igakura ikaneneha ikanora na ikagia cama ino DCP ihano waru ihano fertilizer yari ya tene egutuhanda turugame na tuthie na mbere njuke njugio Nakuru County tutige gutukatukania twina mutongoria ta Assumpta na ni mundu mwega tumuthure women rep witu mundu wendete andu mundu wendete andu ake Rigathi wa Gachagua wakinya ndaguthaitha uke utuone
ta ithuĩ rona twĩkĩrĩte nguo ici cia kũina no tũkũinĩre tũgũthuthĩre nginya ũkome. Thengiũ mũno. Gathoni wa Ng'ang'a na mwiroreri wa Kameme TV uguo niguo ukihana thiini wa kaunti ya Naikuru na marakiuga makiricamba metereire kuona mutongoria wao akiuma thiini wa kiharo gya JKIA nigetha agikorwo akimanyita mbaru kana magithi na mbere na gukorwo magithie na mbere na sera ya kwendia kiama giki kia DCP na magikorwo makiuga matirawowohio kana kugura guoya wa atongoria maragikorwo makira Rigathi wa Gachagua ndaga kanyange kaunti-ini ya Naikuru. Gathoni gigucokeria mwaro riakwa ni wa Njeri wa Karuki kuma kaunti-ini ya Naikuru. O muno makiria wa Njeri wa Kariuki ni gukinyitanira na rumiriri a kiama kia DCP aria makiricemba gwikira uira gukinya kwa mutongoria wao kuma bururi-ini wa Amerika nginyanagia guku bururi-ini na kuu ni kaunti-ini ya Naikuru marakiuga ati matiraguoyohio ni mikana iria thirikari imarutĩire no megũgĩthi na mbere na gũkinyitirĩra mutongoria wao. O tũgĩthiaga na mbere na gukimenya uria maundu maikaire tugukorwo tugithie kana tugicoka thiini wa kiharo kia JKIA kuria mwandiki witu Batarua Mwangi ambire hema kuma oro kiroko nginyanagia ihinda-ini riri tugithiete na mbere na gugieterera Rigathi Gachagua akorwo akiuma kiharo-ini giki. Bataru wa Mwangi okorwo ni urakijigua maundu magiikaire atia no korwo gitucorera bica njega ya uria maundu makihana nja wa kiharo kia ndege kia JKIA. Yagukire ni ati uria gukire ni ati yes thengio muno Gathoni wa Ng'ang'a na uria gukire ni ati tugetereire o mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akorwo agigikinya thiini wa gikaro giki na ndagika citari kiri kuraya ni tugugutaririe maundu maria magukihanikite nigukorwo gukiuma na githagathago giukihanikite nyanake cigukite ci na nduthi cikihana ta cingigithararia ta cingikigaya igongona kana gikaro gia muthenya wa umuthi na ndina amwe aria makorwo magire gikaro giki ningetaka tueleze majina yako tuambie labda nini kimetendeka na maoni yako ni ipi kwa sasa. Niĩ kwa mbere ndĩ Mũgĩkũyũ nĩ ngoria Gĩkũyũ ha marĩtwo njĩtagwo Kimani wa Mĩthamo kumia kũrĩa Kariobangi North na ngĩanjĩrĩria nĩ ndauga atĩ ona nĩ ndĩrahũranĩra gĩturwa kĩa MCA kũrĩa Kariobangi North. Mũthenya ũmũthĩ twĩ haha JKIA tũgĩũka gwĩka atĩ gweterera mũnene wa DCP nĩwe Rigathi wa Gachagua ũrĩa bado nĩwe deputy wa president wa Republic of Kenya. Nĩ ũndũ tũtiũĩ ithuĩ kana nĩ arĩ impeached nĩ ũndũ ira nĩ tũronio na president akiuga andũ arĩa mamũ-impeach nĩ andũ arĩa matarĩ na nĩ andũ corrupt. Koguo nĩ gũtuĩka ona impeachment ĩrĩa ya Gachagua yarĩ illegal na nikio muthi tuoka haha twina gikeno kingi twi yuthi turi atumia turi imwana na turi andu othe kumupokea Rigathi wa Gachagua. Tutaririe kiria kiahanika na hihi woni waku ni uriko hivi tuma haha tukirite wega tukinaga turimbo twitu tugieterera munene wa Rigathi wa Gachagua uria tweterera riu no ni gwakorwo na guns aria moka na nduthi mena maski na mauma na nduthi iria ciraheagwo State House nĩ twaciona nduthi imwe iria ciraheanagwo State House na twamenya arĩa marĩ State House nĩ ambere gũkorwo me haha mũthenya ũmũthĩ na mũthĩ kĩrĩa gĩkĩka haha nĩ tuona andũ magĩvorwo nduka iria ciĩ harĩa hakuhĩ nĩ ciavorwo hoteri nginya andũ arĩa mauma na ngari kwĩna atumia nyondo ciao ciahutũio matakwenda na nĩ maũndũ moru mũno atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrona nyondo cia atumia cikĩhutĩrio bara. Koguo nĩ maũndũ moru mũno na turamera tutirahũndũka tũgũikara haha nginya mũndũ agwĩtwo Rigathi wa Gachagua oke na twenda kũmwĩra ithuĩ twĩna nyita Rigathi wa Gachagua guoko na tũtiretigĩra. Mimi niko poa sababu siwezi bonga hiyo. Ni siku zote ni one time. Sawa. Aciono amwe aria magikinyitie guku magigitariria kwaga kwiganira kwao na gukorwo ati matina korwo magigikenio ni giko kiria giakihanika amwe ao magikihana ta magitharikirwo na tukiuma oho tondu ona ithui muhuri witu wa mbica Evans Okeo ni akuhanite ta angitunywo kamera yake na agikihũthĩra hinya wake na experience yake ya gwĩka mirũrũngano ihinda iraya
iraya na akimihonokia na andikia mohoro tukona tario marongoreirio muno undumwe na Kenya mundu wikuire thimu yake mundu wikuire laptop yake na mundu wikuire hihi kindu kingi giake nituona amwe aria makima athi magugiukite mario athi gutakire mururungano magukaga gutakire ona gweterera Rigathi wa Gachagua magugiukaga no amwe yao ona to matiga mwena ucio wa barabara-ini matunyitwo thimu amwe matunyitwo indo ciao na amwe magagitigwo makihahuritwo no tugithii na mbere tugikietagirira Rigathi wa Gachagua korwa gikinya guku haria turugamite ni riumiriro kana exit ya kiharo giki na Mubi wa Chege niwe uri mwena wa kiharo giki mwena wa thiini ithi turugamite mwena wa nja twetereire kuona maundu maria magukihandika tukionekana hihi thayo ni ugukirugama tukionekana hihi maabitha borithi rita riri ni magukorwo magitiria nditi ya nyanake iria cirakirehwo guku gutakiwikaine citumitwo no kana citumitwo atia nyambe njokie mwaro kuri we Gathoni wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho mũno makĩria Bataro wa Mwangi no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe oro rĩngĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩikaire wona mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua akiuma kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta na no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mubi wa Chege ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Ona gũkĩhana ũguo Inspector General wa borithi Douglas Kanja nĩ arakoretwo auga Rigathi Gachagua egũkorwo agĩkinyia gũkũ bũrũri-inĩ ndegũkorwo akĩamũkĩrwo na njĩra nene ndekũheo special treatment egũkorwo akĩamũkĩrwo o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ wa kawaida ũtarĩ na ngathĩ oro yothe thĩinĩ wa thirikari kana atarĩ mũtongoria oro wothe no ũhoro nĩ ũrakĩoneka atĩ arũmĩrĩri ake nĩ makĩyumĩrĩtie na njĩra nene na to gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩmona nginyanagia kaunti-inĩ ya Naikuru na Mombasa no megũkorwo marĩ cemba gũgĩeterera gũkorwo akiuma kĩharo-inĩ kia ndege kia Jomo Kenyatta. Tutambite guthie mwena ucio ni tugukorwo tukikumenyithia uria bururi ugiikaire mbere ya gukorwo tukiamukira Rigathi Gachagua nja wa kiharo kia JKIA. Twitikirie twambe tukumenyithie mangĩ maria mohoro tukumathire kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bururi na ni ati bururi wa Kenya ni wikiranĩire ngirimiti ya unyitanĩri maũndũ-inĩ matiganĩte na bururi wa Japan harĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩa Tokyo International Conference on Africa Development bururi-inĩ wa Japan. President William Ruto agĩkĩra ũira ngirimiti ĩno akiaria na nyititemi na aigithia arĩa marĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ. President Ruto nĩ ugĩte harĩ bata kũhũra njeki ũnyitanĩri wa kĩwonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa ũrĩa ũrĩ thĩ na gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana ũkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa biacara iria mabũrũri maya mahũraga na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Europe na Asia. Ruto augĩte kũringana na ngirimiti ĩrĩa ĩkiranĩirwo na ya ahũri biacara gatagatĩ ka mabũrũri ma Africa harĩ kũnina mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ho kũhĩtũkĩra Africa Continental Free Trade Area. Biacara gatagatĩ ka mabũrũri ma Africa nĩ tanyĩtwo kwambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana gũkinyia mwaka wa 2035. Less than 18% of Africa's exports are traded in the continent compared to over 60% in Europe and Asia. According to the United Nations Conference on Trade and Development, Africa must trade more with itself to unlock the vast potential of markets, open rivers of opportunity for our people, create wealth, and drive inclusive prosperity. Agriculture remains Africa's greatest untapped engine of prosperity. It employs more than 60% of our people and contributes nearly a quarter of the continent's GDP, yet its promise is far from being realized. With 65% of the world's remaining arable land, Africa should not only feed itself, but also feed the world. This is not a failure of potential, but of investment, infrastructure, and integration. By deploying technology, financing farmers, investing in rural infrastructure, and trading more with ourselves, we can transform agriculture from subsistence into a powerful driver of industrialization, job creation, and shared prosperity.
Nĩ gũtuthũkĩte mũrimũ wa gĩthũkũ itũũra-inĩ rĩa Shela taũni-inĩ ya Malindi, ũndũ ũrĩa maabitha ũgima wa mwĩrĩ maugĩte ũcũngĩrĩirio nĩ ciana nyingĩ gũkorwo itathecetwo njanjo ya kũgirĩrĩria gĩthũkũ hĩndĩ ya kambĩini ĩrĩa ĩrĩga gũtwarithio na mbere. Ciana 4 nĩcio cirĩkanĩte kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu maabitha aya maugĩte njanjo ĩno nĩ gũcokerwo gũthecanwo kũrĩ ciana iria itathecetwo. Nĩkumbũkĩte atĩ imwe cia ciana mwena wa Malindi itiathecirwo njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa gĩthũkũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie gũtuthũka kwa mũrimũ ũyũ kũrĩa ciana 4 cionekanĩte naguo. Kũringana na maabitha ũgima wa mwĩrĩ mwena ũyũ, maugĩte nĩ marĩire mĩbango ya gũcoka gũthecana njanjo ĩno kũrĩ ciana iria itathecirwo nĩguo kũrigĩrĩria mũtuthũko makĩria. Kiwango chetu cha chanjo kiko chini, na hivyo pia tumeanza kuona dalili ya kuwa ni kweli kiko chini, kwa sababu kuna mkurupuko wa ugonjwa wa ukambi ndani ya Malindi. Tumeripoti visa kadhaa vya ukambi na tunaendelea na juhudi za kufanya kitu tunaita mop up. Mop up ni wakati tumeona watoto 2-3 wameambukizwa ukambi, tunaenda door to door kwenye zile nyumba na kule masehemu wanakosoma mashule, tukipeana hizi chanjo kama booster dose. Ingawa kuna itikadi mbaya ambazo zinaingizwa katika swala hili la chanjo mara nyingi, lakini sisi viongozi wa dini jambo kama hili tunapinga kabisa, kwamba hakuna madhara yoyote kupeleka mtoto wako hospitali kwenda kupata chanjo. Afitha wa ũgima wa mwĩrĩ mwena ũyũ Alex Maitha nĩ arutĩte mũkana wa gũtherema kwa mũrimũ wa mpox, akiuga ithimi 2 nĩ itwarĩtwo laboratory gũthuthurio. Rĩrĩ kaunti ya Kilifi yandĩkithĩtie andũ 19 na Mombatha andũ 140 arĩa monekanĩte na mũrimũ ũyũ wa mpox. Kuna wazazi ambao wanapeleka watoto wao kwa zahanati kupata chanjo zile za mwanzo, lakini wanapopata zile chanjo za mwanzo wanasahau ya kwamba kuna zile za kuendeleza. Kwa hivyo unapata mtoto alipata chanjo moja, alafu ya pili na kuendelea hadi ya 3 hadi ile ya miaka 14 kama ni msichana unapata hapati. Wa mpox ambao kwa jirani wetu hapa Mombasa County wako na visa zaidi ya 140, na Malindi Kilifi County pia tumerekodi visa kama 19 vya ugonjwa wa mpox. Hivyo basi pia katika hali ya hamasa tujue tayari pia kunaweza tokezea chanjo ya kuzuia ugonjwa wa mpox ambao pia unaenea kwa haraka. Rĩu mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio kwaga kũhũthia rĩrĩa kũrĩ na njanjo iraheanwo cia kũrigĩrĩria mũrimũ wothe nĩguo gwĩthemana na ũgwati. Wananchi waweze kujua ya kuwa hizi chanjo zinapokuja wapate kupata maelezo kamili kuhusu hizi chanjo, ili waweze kufahamika na kufunguka akili na kujua kuwa hizi chanjo ni muhimu kwa watoto hasa ambao wako chini ya miaka 5. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Mwiroreri twĩtĩkĩrie tũtirihĩre mohoro maitũ hau nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Maina Kĩhumo ũndũ ũmwe na Zack Ngũgĩ magĩgĩtwarithie na mbere nginyanagia rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP arĩrĩkia gũkiuma thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na Nyambura wa Mũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na wĩroreri mwega na mũthenya mũhoreru. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku.